Kuhitokera iro kuri mwandiki mukaru ministeri-ini ya KIGINA mwandiki mukaru wa mathothaitĩ Patrick Kiremia hoete rutha rwa guthamia muigana wa ciringi bilioni 1.5 cia gukuria ruhonge rwa kahua bũrũri-inĩ na kuigaira honge ingĩ 8 itiganĩte mũbango ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo nganja nĩ munene wa mbanjeti ya bũrũri MARGARET NYAKANG'O. Reallocations have been an area of abuse, and I say this without fear of contradiction. So this letter I'm seeing here is one of those. NYAKANG'O auma mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgĩrutithia wĩra na ũkinyanĩria wa gatiba ya bũrũri ĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo Gathoni wa Mũcomba mũthing'ĩrĩirie gũtarĩria kana nĩ akuruhanirio harĩ gũthugunda rĩciria rĩrĩ na gĩtũmi kĩa mbeca ici cia kũguna arĩmi gũthamirio honge iria ikoretwo igĩkĩrĩrwo nganja wĩigĩrĩrĩki wacio. The reallocation proposed in a schedule clearly indicates that this is a flimsy activity, because following the proposed beneficiary of the money, some of them are non-existing circles and women groups. Probably can tell us whether, when such letters are being written, are you involved in advisory? Why would the money be removed from where it was initially, unless we can get evidence from where it was supposed to go initially, of somebody surrendering it and saying perhaps we don't have the capacity to undertake this project. So this is incomplete unless we know from the original destination that they do not need the money. That is the only way this can be relevant. Iguru rĩa NYAKANG'O nĩ atarĩirie kamĩtĩ-inĩ ĩmwe ya mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo agĩtũngio kumana na mũrũgamo wake wa gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa thirikari arĩ hamwe na kũhamirwo kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga wabici-inĩ yake kuona agayagĩrwo o ciringi milioni 700 o mwaka ona thengia wa wĩra mũnene ũrĩa makoragwo mathukĩirwo. If we can put more funds in prevention rather than finding out why the person died, I think it would be a better investment. I'm not saying we remove the audit, but can we also put some more in prevention, give the gatekeeper some more. Ningĩ NYAKANG'O nĩ akuruhanirie mĩtangĩko ĩrĩa yatũngirio mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mĩgwate na agĩtwarwo nginya Mombatha kũrĩa ahingũrĩirwo thitango, na wĩra ũyũ wake akiuga ona thengia wa gũkorwo na wagagu wĩgiĩ ũgitĩri wake athiaga na mbere kũruta wĩra atarĩ na guoya. Madam Chair, sometimes I feel unsafe, but to the extent that the same law has protected me, I feel safe. I've never found myself hiding or failing to say what I must say. That I always do. Kumana na maya rĩu NYAKANG'O arenda kamĩtĩ ĩno gũtabanĩria mogarũrũku watho ũrĩa ũmbĩte wabici yake nĩguo kũmũgitĩra kumana na kũingĩrĩrwo kĩũteti, ũndũ ũmwe na kũhe wabici ĩyo hinya wa kũruta wĩra wayo wa gũthaitĩra ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka. Why is your office being called control if you cannot be able to report on development, economic development and outlook, including revenue, grants and loan forecasts and receipts of loans? Where are we here? Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.